Ewe tuirio hinyĩrĩirie atumia arĩa ndigwa na ciana iria itarĩ na maithe mao ũgakiunanga moko nĩkĩo thiũrũrũkĩirio nĩ mĩtego mĩena yothe magũrũ maku magũtwarĩte wambũi-inĩ ũgakũnyita wakorererwo gĩkatĩa nĩ marakara ma Ngai o ithe wa ciana cia ngoriai na tumia a ndigwa wakorerwo gĩkatĩa nĩ marakara ma Ngai o ithe wa ciana cia ngoriai na atumia arĩa a ndigwa nĩ mũthenya ũngĩ mwega mũthenya wa kĩrathimo mũthenya tuonete Ngai na mana roho wake tondũ nĩ atũhete kĩheo kĩa muoyo na arĩa atanahe kĩheo kĩa muoyo angĩ marokirio kaburi angĩ marokio mocarĩ angĩ nĩ hĩndĩ maratuĩkana ithuĩ twĩna ũgima wa mwĩrĩ ithuĩ na ciana citũ ithuĩ na atumia aitũ ithuĩ na athuri aitũ ithuĩ na aciari aitũ twĩho na nĩ tũragatha Ngai na tũkamũkenerera mũthenya ũngĩ nĩ mũthenya mwega gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya NIKIO KIIGAGA thiĩ channel-inĩ itũ ũsubscribe ũtie twandĩkĩre thamanji ũtwĩre nĩ mũrageria mũno kinyĩrai o hau na ndũkariganĩrwo nĩ tũracokeria kambuni ya Brico Homes ngatho Ngai aromarathima endia a mĩgũnda anene nĩ ũndũ wa ũrĩa matũnyitĩrĩire na magatũsapoti magatũgũrĩra matawa magatũgũrĩra stadi Ngai aromũrathima mũno na ndũkariganĩrwo mena mĩgũnda marendia kũrĩa maĩ mahiũ bei ya raithi ta mũgate ũrarĩha mbeca iria wĩ nacio icio ingĩ ũgathiĩ na mbere kũrĩhaga kahora 5500 magakwenderia 399 Ngai arokũrathima mũthenya wa ũmũthĩ mũrero witũ ndĩ na mũgeni mwega mũgeni mũhoreri mũgeni mwĩkindĩrĩte mũtumia mũhonoku aumbũraga Jesu nĩ mwathani aheanaga ũhoro ũrĩa mwega na ndarĩ itherũ ona nĩ ndĩretigĩrĩra ndĩraria ndagĩtũhũka mũno mũtungatĩri ũgakĩnginya ndamenya no nginya ngũrehere etagwo Joyce kana Pastor Joyce aheanaga ũhoro ũrĩa mwega nĩ ngwenda akũgeithie akwĩre marĩtwa make mothe akwĩre umĩte ku kanitha wake wĩkũ nĩkĩ ekaga mũtungatĩri yes Ngai akũrathime Bwana asifiwe sana asifiwe sana Bwana wa majeshi hallelujah apigiwe keyboard na Njoroge wa keyboard apigiwe vuvuzela wewe mũciĩ gũkũ nĩkuo mĩtambo-inĩ ya NIKIO KIIGAGA asante finally nĩ wakinya nĩ ndakinya mani ũngiĩte mũno atĩ no nginya ũke ũheane ũhoro kũndũ gũkũ no nginya njarie ciugo nĩguo cia ũrathi wa matukũ maya no ũrĩa kũrathiĩ no tũtigĩre kĩrathimo no nginya njarie na kĩrathimo nĩ muonete nĩguo nyambe njuge ndikũrora tawa mũno ndĩ wa maitho mana nĩ njũĩ wa maitho mana ndaina moguo nĩ mekũ understand nĩguo niĩ njĩtagwo mũtungatĩri Pastor Joy Nyambura wa Mwangi kana Joyce na hunjagia ũhoro ũrĩa mwega na ndĩkĩrĩ o mũini na rĩu nĩ ndangĩkinya gũkũ kwa NIKIO KIIGAGA mĩtambo-inĩ ĩno ya NIKIO KIIGAGA tondũ hena handũ ngwenda tũthondeke hatara gĩtiĩigĩte wega na nĩ ngwenda kĩige nĩ kĩinamu na no nĩ muone kũgweta ciugo icio ũragweta cithingatanĩte kinya kĩrĩ itina NIKIO KIIGAGA kana wereke ngwĩtĩkĩrie uge njikarĩro okay nĩ na handũ njikarĩro ĩtaraikara wega kana thũnũ ciugo icio citikũnduta Ngai-inĩ mũno ndũĩ rĩu nĩ mũgĩkũyũ agĩkorwo na namba cia mũgĩkũyũ no thimũ tũkũmũhũrĩra tũkĩmwereheria kiugo kĩu thũnũ rĩu andũ gĩtaraikara wega nĩ ngwenda tũhane ta tũrarikĩra hanini ona okorwo thimũ ĩrĩa ya mũgĩkũyũ nĩ yakiugire ũguo ciugo iria ngwenda kwaria no ciugo tondũ ndĩ mũhunjia na hena handũ ngwenda tũthondeke tu o hegie bũrũri witũ kambũri tondũ nĩ njũĩ bũrũri nĩ njũĩ nyamũ ĩno nĩ ĩtambĩte mũno na ngumo yayo nĩ ikinyĩte Samaria Judea nĩ thiangĩte nginya Judea gũtirĩ kũndũ ũngĩona ikinyĩte Kawangware na Kawangware gwitũra rĩtagwo magĩthũndia mathũndĩtie NIKIO tamatiga mũtungatĩri NIKIO KIIGAGA no igũkũrĩ thiĩte Samaria Judea magĩthũndia hau Kawangware he gatũra koru mũno getagwo Kanungaga no ikinyĩte nĩ ikinyĩte nginya Kanungaga na area ya Wanye Road nginya Wanye na tarĩ mũtungatĩri ngũrie no wega nĩ tũgũcoka hau na no weka wega mũno tondũ nĩ woka na kĩrĩra kĩega mũno tondũ njiguaga wauma Kanungaga ũthiaga Gatina cithingatanĩte ũguo wauma Gatina ũthiaga
Riu nikuo guthia na ku nyama githundia. Nyama githundia. Na ku bora bora. Bora bora. Na riu ngurie ri kwa mfano tondu ndona gwitu twathie ngwataniro kana ringi tumite kunene tuma takawa ngware twathire muru maguru twakinya ri no akoraga ati andu akawa ngware ni makinya riu mutungatiri ambe okire acokie ngatho ni tondu Ngai ni amarehe na matongoria wega no akiguaga mutungatiri ni okira akauga mwathani ni tuoka mbere yaku ni tondu wa andu aria mauma kawa ngware moka maguru ni makinya ri muru urokumio no rogocwo riu ni tuge atiriri mekumite gatina mathie kanungaga Ndugatindirire hau uguo gatina muno ndo kĩarĩ ndĩraria rĩu nĩ mauma gatina moka kanungaga mũtungatĩri gũcokia ngatho atĩa kana rĩrĩ kana mauma wanye nĩ mathiĩ ituramĩro rĩu nĩ mũtungatĩri ũracokia ngatho na kĩgongona-inĩ ekuga kana heane ngerekano nake mũtungatĩri mũgĩ-rĩ Ngai nĩ atũteithĩtie mũno nĩ tũkoretwo tũgĩcenjia tũrĩtwa tũu nĩ tũkoretwo tũgĩtũcenjia aca reke tũtuĩkwa na tũtamba tũtue ti gũcenjie na andũ aya nĩ makinya tũtue nĩ mũtungatĩri na no nginya tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe marakinya rĩu ngũhoya atĩa nĩ wega Ngai nĩ tuoka nĩ tondũ wa andũ a gatina nĩ wa matongoria na nĩ marĩkia gũkinya gũkũ kanungaga handũ hau ũraigua atĩa hau nĩ harĩ na magigi ho hena magigi tondũ mumĩte wanye muthiite ituramiro na ithe ndurona andu hau kai roho wari ku hindi iyo tonyo na ona atumia me ngari-ini ri ngari ni akienda gucukira haria wanye ri ni urahona uiguaga ni ndirahona ni ndaugite nyamu icio icorwo gibao nigetha atumia makaugaga atiriri we mwanake njiga hau uguo uiguaga mutumia uguo we mwanake njiga hau nake mwanake akauga na ni mutumia mukuru nake mwanake akagutha ngari bundi akire ndereba iga hau wanye handu hau atia Ngai arandeithia kuhacenjia ithe mande tutiari nawe twari nawe mande twatigana no ni ndanyitirwo na ngirara thero ni kai Ngai ucio niwe Ngai uria nguturira ngirara we wa gutuma urare ni undu wari gucenjia ritwa riri Ngai atia thina-ini wakwa ndecira ni undu wari ritwa riri urenda gucenjia kuhacenjia tondu hau niho hena roho muru haha wanye tondu gwiciria ni mbari itagwo guo ni mbari ya riri actually ni akurino by the way ni akurino ni mbari ya Ezekieli na karogano kau ri kahana atiriri muthuri ucio ni kiria mburi ciothe ciathĩnjagwo gĩthĩnjĩro kĩu ri nyamu icio ciothe niwe watwaragĩrwo riu nginya agĩtuo wanye uguo na ririo hinya gucenjeka kana no ricenjeke angikorwo ni ihinda rĩrĩa ikinyu ri no ricenjeke riu rituma haha Kenya ati gĩa bũrũri nigetha kĩige tucoke kĩgongona-inĩ tondu kĩgongona-inĩ ri hena handũ hatarathi wega nĩ hathogothanu he mũndũ wanjũria atĩrĩrĩ mũrata wakwa nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ndoiga ũhoro ũcio nĩ ngũwaria gũkũ nĩkĩo kĩigaga nĩgetha kĩige mũndũ gwĩtwo Jeremia rĩ nĩacakaire nĩ tondũ wa Isiraeli agĩcakaĩra nĩkĩo macakaya yandĩkirwo nĩ macakaya yandĩkirwo nĩkĩ macakayagire ti gũgĩcakaya nĩ Jeremia wacakaire Isiraeli rĩrĩa mathiĩte na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega ũngĩthoma macakaya 1:5 nginya 10 maandĩko maraiga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ Jehova Ngai rĩ nĩ kũrega ndegete magongona manyu akarega magongona maitũ agatweherera nĩkĩo ũrona kwĩna thĩna tarĩu mũthigari gũkũnyita ũkarara borithi ati tondũ waga 5,000 na waga 7,000 nĩ kuonania bũrũri kwĩna thĩna arabu ũndũ ũngĩ he hĩndĩ nĩ waragia mũno ũhoro wa andũ aya nini gũtĩa andũ arĩa akũrũ hena kaũndũ ngwenda kwaria na nĩ ngwenda kuga nĩgetha andũ a Ngai tũgarũrĩre ĩtondekere mũhunjia wa ũhoro mwega thĩinĩ wa kĩgongona kwĩna thĩna gĩthomo-inĩ kĩrĩa twarerirwo rĩ twarerirwo gũtĩaga andũ arĩa akũrũ na tũtiareretwo gũcindanaga rĩu kĩgongona kĩna macindano nĩkĩo Ngai eherete tondu mũndũ wothe nĩ arenda gũthiĩ kĩgongona-inĩ nĩ mũruti wa magongona o mũndũ wothe na andũ othe nĩ mahonokire rĩu tarĩu nona kanitha nĩ irahingĩtwo tũraganĩire mitandao-inĩ ona kabandathe maheni rima baiskeli ni ya watu wawili riba ya andũ kabandathe maheni nigetha atĩ ndĩonere gĩkuũ ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte Ngai atweherere nĩ kuona njagĩte magongona manyu nĩ monjagĩte kũmamũkĩra tondũ kĩgongona nĩ kĩgĩte na nĩ kĩĩ gĩatũma Ngai ehere kĩgongona-inĩ tondũ nĩ mũnjeheretie ho
ithu tukeiga ho ithu tukeiga nginya ithui na tukeheria ngai wa ma tukarehe ngai ingi mutungatiri tani no athia caria kindu kana hitapete kana hinya kundu kungi arehe kigongona-ini riu tukaheria ngai ngwendaga kuga nigetha kiige ri itikirai tucokie ngai kigongona-ini amen na coka kigongona-ini maundu ni mekwagira iku icio urona ni ciguthira ati mundu oragire ciana niguo ona akecuria niguo na mundu ucio waithikiriria ni muthuri wa kanitha ni arathiaga kanitha niki kiragiria kigongona giki kimuruirire na andu othe marari uhoro wa magongona ati uhoro wa guthinjira ngai andu othe ni matuikite atungatiri reke itucokie ngai wa makigongona-ini ni nyendete uhoro wa kigongona I know that tondu ngai ni kwehereherete ni njundu no urituhire niguo ngai ni eherete umuthi tondu ni mwarotaga ri taru we no ndui ni woka gwitu na ni njeri ni njui uguo na ni mwokaga githomo muno hindi yo ngai uria waragia hindi yo tiwe we matuko ma acha ni mugaruranie mundu no akuhende twaiguire handu na kwire ni ngai urinde kunjira ngai no akuhe ndumiriri buzi gukinyire coke ihingicikanire barori gugukinyira akorwo ni ngai ugutumanite ni kuonania kigongona-ini ri ngai ndaturaga undu uria ambiriirie aubuataga akawitiriria mai na akamekishua ni warugama undu othe wambirito undu wa ngai uhana uguo rwagirira githomo ndwendaga mundu urathaka nakio nake ngai ndendaga mundu urathaka na kigongona erire Musa atiriri nie ni ndaregire kugayana riri wakwa na mundu ni kurega ndaregire riri wakwa ndikaune mundu nona toguo witikitie turahatikanira haha thutha-ini reke ngwire guku kurirutagwo tuwira utuko na muthenya amen tondu ni kuri na maundu wi no kire gigutuma guku andu mahatikanire to ni witikiritie kigongona kia ngai kirute wira amen gutiri haria ngai aheo kigongona no ngai nderigagiriria mundu acha ni kuheo heagwo na bathi athamake umenye ni ukaribicite kigongona kia ngai guku ndaiguire ukiuga maita ta matano ati guku turiaragiriria ngai turiaragio nene wa ngai uria murwaru akahona uria uthimikanitie akarugama uria utari na kirigiriro akagia no uria utari na hinya akagia tondu kwina kigongona niki kigongona kia matuko ma mundu arathie murwaru niguo akaga kuhona akeherwo kou na kwina kigongona kia ngai ungiaka imagathi gukwira mucie na imire kigongona-ini tondu ngai ni eheririo mwiroreri witu ndiwe kana rego ciugo iria turataririo ni mutungatiri Joyce mutungatiri Joyce aturatiriri kigongona ri kigite na mung'eng'ano kigite na mabicano ugakora nginya rika riri nini ati hindi na makanitha mahingirwo ri andu othe mokire mitambo-ini angi ni kuhenania ungi agakwira ati ngai ni agoka rucio ungi agakwiraga ngai anjira na hari ndu wabundithia muno mutungatiri Joyce uhoro wa mung'eng'ano ugakora nginya rika riri nyinyi angu nduri wa kigongona angu nduri wa kuruta magongona ni uraruta magongona angu nduri wa kurumana ni urarumana angu nduri wa kurathimana ni urarathimana uhoro ria wi wa mangai no atweherere uhoro ria ngiuga ni atiriri gutire kiugo kia mutungatiri kiumaga kanua-ini buri mutungatiri Joyce tondu uhoro ria wi wa biu ciugo icio waria ni cia mari tondu ngai ni eherete kigongona-ini ri ni nyonete uguo na andu magathi makang'eng'anira hau kigongona-ini ri ngwiciria ajeno ni atiriri uria wagirwo ni gukorwo akiruta kigongona igongona ni wagirwo ni gukorwo akiruta angu ndwagirwo ni kuhoera mundu tiga kumuhoera angu ndwagirwo ni kuratha tiga kuhenia andu angu we ndukinyitie angu nduitiririo maguta ma kurutanira igongona ri tiga kuhenia andu ukiraga andu ni ukinyite wa kurutanira magongona mutungatiri Joyce ngai akurathime ngai arogwika maundu mega uhunjagia ku ni hunjagia Kawangware na kanitha wa CFF Christian Foundation Fellowship haria thoko-ini ya Kawangware mundu angikuona angenda gukuona angikuona atia mundu angenda kunyonoke Kawangware ni uri thimu no ndimwone na tutirihagia appointment acha kigongona no ningi macio maundu mangi makurihia kuona andu nimo matumite ngai athenge tondu wenda kwa gukuona tondu twi haria ni twera ngai atutongorie aturihia kinga ndana turihia kindu no riu mundu egukirihia nikikuono ni uru ithi tuna haria ngai areherera tondu twambararitio tuteithia andu no titumatuikire igithukumo in short nigetha andu mataukwo ri wendeka kuga kanitha wa Kenya twitikire gucokia ngai kigongona-ini uguo waiga ni waria ciugo nungiriru akorwo ndwamuritwo kuruta magongona wacha nego kunina na ni uru gutigira moni thina kung'eng'anaga na andu aria mamuritwo na we ndwamuritwo urutage magongona actually ni nguthira ni uguthira no ehere generation yaku thina tondu taru ngiitiririo maguta bishop anjiriria atiriri ngirikia
ndari na miaka minini muno kamuro-ini kiu akiuga no ungithika mundu wa miaka 50 na wina miaka 30 mundu ucio kana mundu taru ahunjia tuthikaga andu othe taru githe ndui ni ringi ni ndutaga wira na ni njui ringi ungi ni agoiriaga mumuthiki kaimbika ungithika kimundu gikuru kugukira tuge kia 50 kindu na we ringi ndukinyitie bishop atwiria mundu ucio ndoho wake no ugucerere maito ta maigana akwire wathikire niki wina wira uriku wako turi arika rimwe yes twatamirwo rimwe nawe ni ni wanyita gwendeire kunyitana ya gatatu ni gukugira agakugira ati oka ngukite gukugeithia muhana ati no roho wa mundu ni wekaga ati ni uguthie uraruta magongona makwigerera na makwiguguma niguo taru ni ngiruta taru riria he hindi twari kwanyu na hecigo muthe wanyu atwariirie nokira father mbuyo na gutuika mbeca iria heirwo ndagituneire ri akirwo uthiugurire andu aya cai ukimuthaitha mbeca ici ndugahuthire na maundu maganu uthiugurire andu aya cai na wacihuthira na maundu moru itekugweta haha kwina thina ugugukora tondu ni muthuri wa kigongona wa turathi wa murathima riu ningi ingirathima muthuri tocio nyanjitie ha ndungihota hena hinya andu ni metikire Ngai acoke kigongona-ini arutia magongona metikirio tondu andu othe riu ni mararuta magongona we urenda mataro maingi kuma kwa mutungatiri Joyce Joyce tuhe namba yaku ya thimu nie namba yakwa ya thimu ni 0726 59 58 28 28 haria Kawangware CFM na ninyonaga ni ukoragwo kidiri na andu aya bara muno manamba matereba ni nyendaga kwaria nao tondu ni andu angi matangicokio kigongona-ini nona guthira kwao gutikoragwo gwi kwega tondu riu mundu angikuguthaniria ngari ri na wina magutari umwire Ngai arokuona Ngai ni ekumwona ni ndimahoyagira matiane na andu matereba ni maitu manamba ni maitu ni tumendete ni athuri mena ciana na mena atumia guku ni mitambo-ini ya NIKIO KIIGAGA tuma na mutungatiri Joyce wa haria Kawangware na ndakwira mitambo-ini ya NIKIO KIIGAGA ni turacokia ngatho na tugakena muno ni undu wa kambuni ya Brico Homes ni matunyitirire muno na njira nene matugurire matawa magatugurira stadi na ndakwa ni marendia migunda na njira ya raithi nio mena migunda iria harari ndukenda guthi gutunyona na kuu uka kwa Brico Homes wenderio migunda miega na kuria mai mahiu kuma hau we ungenda kurugama na ithu ungenda kurugama na mitambo ya NIKIO KIIGAGA ndakoria mitambo ya NIKIO KIIGAGA niguo mutambo uria mwithi muno niguo mutambo uria mwanake niguo uraria thutha uyu urangengana na TV iria ingio ungenda gutugurira karapero ta gaka turuga kada heo habara no mundu wa ngwatia anjira twikire gaka igathigire ku ungenda gutugurira gaka gatiri goro wira wa ma kauma 4,500 ungenda gutugurira kiria kinene ungenda gutugurira ki microphone ungenda gutugurira gitawa kingi kinene nigetha uhoro uyu hunje ungenda gutugurira kamera wewe America wewe haria Kawangware kwa mutungatiri wewe Nyahururu wewe Naikuru wewe Nairobi namba itu ni 0723 023 684 na Ngai akurathime ucoke thimita channel-ini itu utie uraiki ucoke utwandikire thamaji utwire ai na NIKIO KIIGAGA muthiete wega na Ngai aromurathima NIKIO KIIGAGA TV no iratuikanio tuko na muthenya gutigirira ati ni irathuthira ngoro yaku igacanjamuka o gucanjamuka rekei tunyitirire TV ya NIKIO KIIGAGA ithie na mbere na gucangarara.